Akiaria ri kaunti-ini ya Kitui, Kalonzo ugite mbeca iria President Ruto akoretwo akiheana ni irabatara guthuthurio itigakorwo ni imwe cia irĩ rungumio thirikari-ini na honge-ini itiganite cia thirikari. Mwandiki witu Mwaura wa Ndung'u na ndeto ino makiria. Mishago ya President Ruto na ateti angĩ makanitha-inĩ o rĩngĩ nĩ ĩrehete ũteti wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Ũmũthĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka arĩ mitha-inĩ ya kanitha wa Kamuongo Parish kaunti-inĩ ya Kitui agĩũkĩrĩra President Ruto. Kalonzo arauga gacĩra karĩa President agerete nĩ gakũhĩtithania makanitha amu kũrĩ marĩa mataramũkĩra mĩcango ya ateti na rĩu mathiĩte ona mbere gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ ateti, ũndũ ũrĩa Kalonzo augĩte nĩ mbegũ ya rũmena ĩrahandwo makanitha-inĩ. Today attacking the Catholic Church because they called you out when you gave out 5 million shillings, which was under unexplained circumstances, and as a demonstration against corruption, send 5 million shillings back to you, and you go to another religious, to another faith organization, try to make them fight the Christians in this country, whether Catholics or evangelicals and Protestants, will stand together. Ruto aliwekwa kwa hiyo kiti na kanisa, ama si ukweli? Si aliwekwa na kanisa? Lakini saa hii anasema mabishop wa Catholic wanamuattack. The voice of church is the voice of God. Ũmũthĩ President Ruto arĩ kanitha-inĩ wa Jesus Way na Ministry Roysambu nĩ aheanĩte ciringi milioni 20 na oho akĩranĩra ingĩ milioni 100. Ũndũ ũyũ Kalonzo akiuga rĩu nĩ ũkĩririe njano amu kũrĩ na mbeca irĩ na ciũria honge-inĩ cia thirikari na makĩria marĩhi-inĩ ma ngombo cia bũrũri. Msikue kama wale wanapewa milioni 20 ndio wanaimba kila saa Ruto is good, Ruto is good. Leo mmeona ameweza kupeana shamba la KDF. That's what has come through 411. Ati amepeana kwa kanisa Nairobi na akaongezea hiyo kanisa 20 million ya kujenga. Ruto has no authority legally kupeana mchanga wa Wanakenya. And of course kupeana 20 million, it's okay. We congratulate Bishop Mwai. Amesema atakuletea another 100 million. That's okay. Lakini lazima wa Kenya waulize hizi fedha ni zile Dr. Makali alikuwa akisema 1.3 trillion shillings imepeanwa kiholela. Pengine ndizo hizo, because they are not accountable. There's no transparency. Mũnene wake mũmbunge wa Kitui Central Makali Mulu nĩ atetetie President nĩ ũndũ wa kũharagana gwa tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ SHA, akiuga maũndũ maya marahanĩka kumana na kũhe maminista matakinyanĩire wĩra. So you can imagine this republic has invested billions of shillings to have a system called IFMIS. Kwa sababu ya ukora na wanataka kula pesa ya serikali, sasa wanataka tulipe kama vile unakata receipt ya maembe pale. Unaandikwa ka receipt, unalipa. Deni la Kenya tunalipa manually. This can only happen in this republic, no other place. Ihinda-inĩ o rĩu President nĩ orĩtio etheme kũiga Kenya kĩgeri-inĩ gĩa kũng'etherwo nĩ mabũrũri mangĩ, akiuga gũkorwo kwa atongoria a gĩkundi kĩa aregani a RFS kuma Sudan bũrũri-inĩ kiumia kĩhĩtũku kũrĩ na ciũria nyingĩ. If William Ruto is supporting the killing of people in Sudan against the advice of the international community, when those generals are under international sanction, then Kenya will be held responsible. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ onanĩtie mĩto ya kũnyita mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka mbaru gũgatuĩka mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Akiaria rĩ kanitha-inĩ wa Gospel Confirmation Center kaunti-inĩ ya Machakos, Rigathi augĩte atongoria a mũng'ethanĩro nĩ meharĩrĩirie kũnyitana mbere ya gĩthurano kĩu, rĩu akĩũria mũingĩ wa bũrũri wĩyandĩkithie kwa wĩingĩ ta aikia a kura wona mĩhang'o ĩno yambĩrĩria. Rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro marathiĩ na mbere kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa makahagũra mũtongoria wa bũrũri William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ onanĩtie wendi wa gũkanyita mbaru Kalonzo Musyoka, akiuga Kalonzo na atongoria a rũrĩrĩ rwa Ikamba nĩ marũgamĩte na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kwa ihinda iraya. Na mimi niwahakikishie nyinyi
Mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kwani sisi ni wajinga? Tukiwachana sisi tumeisha. Rigathi augite unyitaniri wa giuteti gatagati ka nduriri cia Gikuyu, Embu, Meru na Ikamba uri na uhoti wa kuruta mutongoria wa bururi. Tunataka tukue Mount Kenya moja. Let us unite and we join other Kenyans as one group. This election coming 2027, we and you shall win this election round 1. And there will be no runoff. Riu ni oritie muingi wiyandikithie kwa wingi ta ikia kura wona mihango iyo yambiriria. Oho Rigathi ni okirire mutongoria wa bururi William Ruto thutha wake gukumithia atongoria mung'ethaniro akiuga matiri na mubango wa gutwarithia bururi na mbere o tiga uteti utari na kiene. Rigathi akiuga mubango wao ni kumunya Ruto wathani-ini. And when you call us conmen, Mr. President, take a mirror first. Uangalie wewe mwenyewe, ujiangalie kwa kioo, ukiita sisi conmen. The people of this country know who is a conman in this Kenya. Wanajua wajui? And it's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tupepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe. Ni athiete na mbere kuga muingi ni unyamarikite kuigana kumana na mitaratara na mibango ya thirikari ya Kenya Kwanza na wona moya utongoria wa bururi. Undu wa mbere ugakorwo ari kunina tabarĩra ciothe iria irituhiirie muingi garama ya muturire. Kwa ihinda rĩrĩ Rigathi augite mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga niwe unyitirire wathani wa Ruto na angimutiganiria thirikari ya Kenya Kwanza no kuharagana ingiharagana. Saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa kwisha. Miario ya Rigathi ni nyititwo baru ni atongoria arĩa mauma hamwe nake. Na tumekubali Rigathi Gachagua waungane na Stephen Kalonzo Musyoka ndio waweze kukomboa hii nchi ya Kenya. President Ruto, your government has presided over abductions and killings at a magnitude never witnessed in this country since independence. Wakati umefika waanze kuinda pamoja, kwa sababu adui yetu ni yule mtu amekalia hii kiti ambao ni mtu corrupt. Makiria ma family 94 itigitwo tari na wikaro thutha wa nyumba ciao kuhia ni mwaki nginyagia gutuika muhu itura-ini ria Tasia gicigo-ini kia Ubunge kia Embakasi ya irathiro guku Nairobi. Andu 8 aria maratungirio nguraroni ni kurumirira mutino uyu uria uratuthukire mathaa-ini ma thaa 3 cia utuku wa gukia umuthi ni maratwarirwo thibitari-ini wa Mama Lucy, amwe ao makiheo rutha rwa kuinuka. Kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyekana ona gutuika uthuthuria ni wambikitwo. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ino. Maya ni matigari ma nyumba 94 iria iracinirwo nginyanagia gutuika muhu mutino-ini wa mwaki uria uratuthukire itura-ini ria Tasia gicigo-ini kia Ubunge kia Embakasi ya irathiro kaunti-ini ya Nairobi. Aikari aya matigitwo magitara hathara nene ya gucinirwo indo ciao ciothe iria mathithineire kwa miaka mingi, kuona gutire kindu mundu arahotire kuhonokia o tiga kwamba gwithara hamwe na ciana ciao. Kuna chama alikimbia akatuambia nyinyi mnachomeka, tukaanza kutoka kwenda kuangalia nje. Tukaona moto imeshika nyumba ya kwanza, ilikuwa hizo nyumba zilikuwa vacant, sikuwa na watu. Na moto ilikuwa inawaka kwa nguvu. Na kulikuwa na upepo mkali. So tukaenda kujaribu kuokoa vitu, hatukuokoa. Hatuna mahali pa kulala na hatuna chakula. Mikono yangu nilikuwa najaribu kuokoa. Kwa ile mbati baya mabati kanikata. Nilikuwa natolea huku nyuma. Mabati kanishika kanipasua pande hii na pande nyingine. Hata sasa nimeshona.
Kũringana na amwe a aikari aya, mwaki ũyũ ũrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma ũtukũ, amwe ao makiuga maraiguire mũtuthũko matanamenya nĩ wake, na thutha ũcio kuona nĩnĩmbĩ cia mwaki ihofanĩirie imwe cia nyũmba ici. Kutoka nje nikasikia mlipuko, nikakimbia kwangu kuona, kufika nikapata tayari moto imeingia wapi? Kwa nyumba. Niko na baki hivi, nitoka kazi. Venye tuko hivi tuko hivyo. Sijabadilisha nguo yoyote. Juu vitu zote zimeenda, sijaoga. Hata uji hii ndio nakunywa saa hii. Niko na stress mingi sana. Juu vitu zangu zimeungulia kwa nyumba, sina mahali popote pa kuenda. Nifanye aje serikali? Aikari aya nĩ matetete nĩ gwĩkururia kwa ngari cia thima mwaki makiuga mwaki ũcio ndũngĩratheremire na gĩkĩro kĩnene. Kulikuwa na gari ya zimamoto 3 zilikuja, lakini hawakuweza kuuzima huo moto, uliendelea manake ulikuwa mwingi mno. Naomba tu vile serikali nisaidie vile wataingia shule kesho. Hakuna kitu nimeokoa hata moja ya watoto ya shule. Hakuna kabisa nimeokoa. Aciari arĩa ciana ciao iracoka thukuru mũthĩ wa rũciũ nĩ makahĩte kuona gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia arĩ hamwe na maratathi mao ma bata ta ibandĩ, nguo cia thukuru gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ cia bata. Hadi hakuna kitu yoyote yenye niliokoa. Birth certificate ya watoto zote zilichomeka, kila kitu. Kũhana ũguo gũgĩkinyanĩria mathaa-inĩ ma mĩarahũko ũmũthĩ, gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe gwĩkinyĩtie mwena ũyũ kũnyitanĩra na aikari aya. Tunasikia ni kitu tu iliaka huko, kitu kama gas ilisababisha hii moto. Ploti mingi zimeungua hapa na hakuna mtu yote wa serikali amekuja hapa kutusaidia. Wasamaria wema tu ndio wametuletea uji. Tunashukuru sana. Ruo, kĩrĩro na mĩtangĩko nĩcio itigĩtwo ngoro-inĩ cia aikari arĩa macinĩirwo nyũmba ciao, kuona indo iria mathithinĩire kwa mĩaka mĩingĩ igĩcinwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Kĩrĩro kĩao nĩ thirikari ĩingĩrĩre na ĩmateithĩrĩrie kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.